Na mundu ugwitwo Charles Thireri wa Cemara, Magi Ima na mundu ugwitwo Sami wa Hana kuma kuria Bethel Church of God. Thank you muno makiria. Ibrahim Dongo na mundu ugwitwo Magima Ithea Kifisi kuria matu Gelison ndakuona, my all time MC, thank you. Ati Gunone the village boy. Leke ati okay aturaga macinani nega mutongoria agikiaria na andu macinani tondu andu nao mwakiorire Nairobi. Reke nyambe nengerane mbeca kuhithukira star 283 hash gatagatĩ ga ciringi 79 ngiri ĩmwe. Mũhotani egwĩtwo atĩa? Nĩ Nyambura ũyũ Ngirĩthi, namba yake ĩrigĩtie na 912. Ngirĩthi Nyambu. Yes, good morning. Morning, kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Eldoret. Ah, nĩ atĩa wĩkaga kũu? Gũkũ nyendagia, ndutaga wĩra wa biacara. Okay. Ndaigua wamũrĩka box ĩrĩkũ? Box namba 4. Aya, alafu igĩrĩra kĩ? 211. 211. Eh. Wona kĩ? 75,000. Ah, ngiri 75. Eh. Hau nĩ chonjo. Hau wĩ conjo mũno. Ĩni. Watiga ngiri 25 ũkinye ngiri 100. Ũguo rĩu. Icio mbeca njega mũno irogũteithia, thengio. Thank you. Thank you. Tũgĩtigana Nyambura kũrĩa Eldoret tũke nĩgetha tũinĩkĩrĩrie ndereti itũ na ndĩrenda tũtirihe ndereti ĩno heshimiwa, thengio mũno makĩria. Gĩkũyũ gaga wanarũo na anarũmenya. Nĩ tũiguĩte na nĩ tuonete tondũ twakĩrĩ o kuo hĩndĩ ya Moi. Babi K ndarĩ kuo oka na Kibaki. No ithuĩ rĩ twarĩ kuo. Tũtiarĩ athũkũmi ta niĩ, niĩ nĩ tweheria Maina hau. No nĩ atĩ nĩ tuonaga. Kibaki nĩoka nĩ tũronaga. Uhuru nĩoka nĩ tũronire. Mũheshi, Yes. bũrũri ũyũ ũrabatara kĩ? Ngwenda gũ summarize ũũ na Babi K nĩ wega tondũ nĩ product ya Matiang'i. Ekire kĩgeranio kĩu kĩa Matiang'i na nĩkĩo ũrona nĩ maramwenda mũno. Ingĩenda kũhũthĩra ibuku rĩa Ngai rĩtagwo Kĩrĩkanĩro ka the Bible. Na ĩtwĩragwo gũtirĩ ũndũ wothe wandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ ũtarĩ na gĩtũmi. Mũrata wakwa wĩtagwo Ndoho rĩ, nĩ mwarimũ kũrĩa Mĩhũti. Na nĩ mũhunjia wa kanitha wa Pefa wa Kanjahi. Harĩ ciugo aranjĩrire cia bata na ndĩrona nĩ cia ma. Aranjĩra thiĩ thome ibuku rĩa Samueli wa mbere na nĩ ndĩranjĩrĩirie. Aranjĩra Saũlũ rĩ, rĩrĩa athurĩtwo nĩ Ngai Saũlũ, no Saũlũ athurwo nĩ Ngai anjirie gwĩka maũndũ ma ũmũndũ, maũndũ mataratwarana na ũrĩa Ngai angĩenda. Ibuku rĩu nĩ rĩratarĩria wega ũrĩa Saũlũ athire nginya kũrĩ ndũrĩrĩ metagwo Afilisti. Kũrora ũrĩa Afilisti mathanaga nĩguo oke ahinyĩrĩrie Israelites makĩria. Na Ngai akĩrakara. Na Saul nĩ eherithirio nĩ Ngai. Ona gũtuĩka athurĩtwo nĩ Ngai, Ngai nĩ amũherithi? Nĩ amũherithirie. Na nĩho twokire kuona wathani wa Daudi. Daudi ndarĩ mũndũ mwega kũringana na ũmũndũ, ona arĩ mũndũ mwaganu, ona anoragana, no nĩoĩ njĩra cia gũcokerera ũ? Ngai. Daudi arĩ mũhoi mũno na nĩoĩ kũhoya mũhe mũhera. Niĩ ngwenda kuga bũrũri ũyũ atĩrĩrĩ, rekei tũhane ta Daudi. Ngai nĩ arakaragio nĩ wathani ũtaratwarana na ũrĩa Ngai angĩka atĩa? Angĩenda. Wĩyũrie atĩrĩrĩ harĩa ũrĩ, ĩ wĩ Saũlũ ĩ kana wĩ Daudi? Ciugo icio nĩ igũgũcokeria. Na thirikari ĩno nĩ twamĩethire na ũkanitha mũno. Na kĩgongona kĩrĩ hinya mũno. Kĩrĩ hinya mũno Mr. Maina. Kĩgongona gĩtikwenda itherũ. Andũ mathire mathaha bahu-inĩ makiuga Ngai nĩ arĩtie, tũkiuga ona anga atĩa. Rĩu ndĩraigua makiuga ona ũngĩriũkia Kĩmathi. Kũu tũtingĩcoka. Tũtingĩcoka. Tũcokerere Ngai na maandĩko mau ma Samueli, First Samuel, nĩ magũtarĩria wega hihi nĩ atĩa tũngĩkorwo tũkĩenda gwĩka tũngĩrora ũrĩa Ngai aherithirie ũ Saul, na no ahe nginya itumumu mũgambo Ngai egocithie na kuonania atĩ nĩwe wĩna hinya, we nĩwe ũmũkararĩ ũmũkararĩtie. Mheshimiwa Maina, yes, you know, nĩkĩ twĩna atongoria na rĩngĩ mũndũ no arore ithako ta rĩrĩ korwo nĩ rĩrahotanire rĩo rĩgĩka perform kũrĩa State House, na maũndũ marĩa marario rĩngĩ nĩ maũndũ marĩa we ũtakwenda kũmaigua, you know, na tondũ nĩ gũthiĩte ũrĩa gũthiĩte rĩ, ũngĩendekithia ũngĩona ta mũtongoria we ũkoretwo ũtongoria-inĩ mĩaka ĩyo 14 ĩngĩ, you know, ũngĩendekithia gwĩkwo atĩa na bũrũri ũyũ nĩkĩ ũrona ũgũkĩbatarania? Bũrũri ũyũ ĩ ti mũritũ gũtongoria ũngĩkorwo nĩ gũthikĩrĩria, na nĩgetha bũrũri ũyũ ũtongoreke rĩ, wagĩrĩirwo o ũrĩa njugire ambe ikũrũke. Ta rĩu ĩ ndinona hena hinya hĩndĩ ya Ruto araikũrũkire aroya Raila amwĩra ũka twarĩrĩrie, oguo nĩguo angĩretire arĩa angĩ othe marĩ nja wake na ndagathiĩ na kĩboko, auge niĩ ndetĩkĩra tuige kĩboko thĩ twarĩrĩrie na tũmenye harĩa tũtereire makinya. Wona eka ũguo ete atongoria arĩa angĩ othe nginya acio marĩ wa Mũnyoro arĩa marĩ kũrĩa kũngĩ mothe merwo atĩrĩ ndĩatwarĩrĩrie mũtikandorenie tũrore tũrore bũrũri mũkatwĩke atĩa hĩndĩ ĩyo bũrũri nĩ ũkũrũgama. And I want to assure you ithuothe tũngĩrwo nĩ ũrĩa gwathiĩ na mbere tondũ inegene rĩothe rĩngĩikũrũka nake we mwene rĩ etĩkĩre kuga hau marauga tũgere kĩ tũkorwo o ũguo woiga maybe nĩ arakĩikũrũkire na aroya Raila Odinga marageithania, tũkorwo Raila Odinga nĩwe ũrakĩrĩ solution ya bũrũri ũyũ. Aca tiwe wika, niĩ ngwĩrire atĩrĩ he ndarĩ na thĩna ta ũcio na nĩ itũra inene na no ndĩkĩgĩa na Kenya ũguo ndatongoririe bũrũri itũra na rĩkĩhorera. Ona Kenya ĩngĩtongorio na gũikaria arĩa angĩ othe thĩ Raila ndarahoreria ndũĩ rĩu ĩ ũmenye atĩrĩrĩ mũngĩthiĩ kũhĩta mwĩte mũrĩ erĩ ũcoke ũgaĩrĩre uma nja inegene rĩgũkĩra. Koguo nĩ gwĩka atĩa wa mbere amenya atĩrĩ mahĩtia na mũgĩkũyũ hau hatikwarĩrĩria no nĩ amũiga kĩ nĩ onania he mbica ya kũmũiga kando. Angĩkorwo mahĩtia na mũgĩkũyũ na mũiga kando ĩ gũkũrũgama atĩa? Na ndũkariganĩrwo he handũ andũ matarona mũgĩkũyũ rĩ mana makaunti ng'ima Kenya ng'ima ena kaunti 10 anyitĩte ciĩna 5.77 vote, ũngĩcoka we mũikamba rĩ ena 1.7 watukanĩra cio iroka kĩ 7.4, ũngĩthiĩ woe he gĩthii mena 980 watukanĩra iroka kĩndũ 8 point something. Baruhia no irokire, Baruhia nĩyo namba 2 kwa ũingĩ thĩinĩ wa Kenya tondũ mena kĩndũ 2.7 nĩ marokire. Gũgũthiĩ atĩa? Gũgũthiĩ atĩa rĩu nĩ ũrĩa ũtĩra no you know atongoria tondũ rĩu nĩ ũratũtarĩra kura icio na nĩ ũreka wega tondũ nĩ ũroneka nĩ ũtarĩte kura icio. You know ndũrona ta tũrariganĩrwo nĩ a bigger picture ya atĩ nĩ tũrabatara gũkiria andũ aya na nĩkĩ marabatara kũmarutĩra wĩra maybe gũcokia ũkĩbaki ũyũ warĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa Morris oyaga rũni atarĩ na kĩndũ aranengerana. Atĩrĩrĩ 2007 rĩ thutha wa siasa tondũ ndarĩ kuo ĩ nĩ kũmire inegene inene mũno thutha wa siasa, no Kibaki andũ manegenaga Kibaki akarumana mũno agetana mafia kuku arumĩte mũndũ yake ciothe, no hĩndĩ ũranegena rĩ bũrũri nĩ gũkĩra oroke we ahingĩte matũ arorete mwena ũmwe, na hĩndĩ ĩyo arorete mwena ũmwe oire Raila na amũhe prime minister na ũhoro ũcio ũgĩkinya mũico na magĩthiĩ na mbere na bũrũri ũgĩakĩka ũgĩthiĩ nginya mũico na ũkĩrĩkĩrĩra na ũkĩrĩkĩrĩra bũrũri ũyũ warĩ igũrũ mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩguo twakire Thika Highway na bara nyingĩ ikĩhingũka. Reke tuge atĩrĩrĩ Kibaki ndarĩ mũkĩgu agĩikũrũka na akĩhe prime minister Raila amũhe prime minister nĩgetha akirie, na hĩndĩ ĩyo ndũkariganĩrwo twetete 41, it was 41 against 1. Ũguo nĩ kuga atĩa? Gĩkũyũ nĩkĩoete gĩgika na gĩkerigĩria o atiga areheire Kalonzo thutha wa uchaguzi akĩmũtua vice president rĩ na akĩoya Raila akĩmũtua prime minister bũrũri ũgĩkira rĩ kaĩ kwĩna ũndũ ũngĩ rĩu ona ndeka ĩno ĩ angĩta leaders arĩa angĩ othe amere niĩ ndaiga kĩboko thĩ na ndikũrũa na inyuĩ arĩa othe ndikũrũa na inyuĩ ndĩra twake bũrũri na mũtikandore atĩ no nginya ndũgame 2027 nĩgetha tũhote kũrũgamia bũrũri ũrĩkũ tondũ tũtina Kenya ĩngĩ tiga ĩno. Yes. Rĩmwe ũngĩcũthĩrĩria bũrũri ũyũ tũkĩinĩkĩrĩria mathaa makwa nĩ mathira mũhecimiwa. No wone thĩna wa bũrũri tarĩ mũgĩkũyũ. You know, thĩna bũrũri ũyũ ũkoragwo arĩ kĩ nĩ mũgĩkũyũ tondũ ta rĩu ũhoro wĩgiĩ tribal cards nĩ ikumĩra na njĩra nene bado thaa ici. Na no menye kwa Samarara nĩ monagwo na Wamunyoro handũ. You know, nĩ kambĩ ĩmwe. Nĩ iguaga andũ makiuga bũrũri ũyũ ũgĩtongorio nĩ andũ angĩ nĩrĩo mũnegenaga. You know, ndeto ĩno ya mũgĩkũyũ rĩ na wathani rĩ ĩhana atĩa? Niĩ no njuge Ngai nĩ aratũteithirie mũno na aratũtũmanĩra, tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũraprove atĩ mũgĩkũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa ũngĩtongoria bũrũri ũyũ na waragania na bũrũri ũyũ ũkũre. Na ngwenda kũheana ngerekano ĩrĩkũ? Ndikwenda gũcoka hĩndĩ ya Kenyatta, tondũ andũ arĩa population ĩrĩa nene thĩinĩ wa Kenya rĩ, no maremwo nĩ kũrelate wathani wa Kenyatta na twakoretwo twaima kũheo wĩyathi. No nyende kũheana wathani wa Moi wa mĩaka 24, mĩaka 10 ya Kibaki na mĩaka 10 ya Uhuru. Ya Uhuru. Bũrũri ũyũ wakũra wĩna mũgĩkũyũ. Ũngĩrora mĩaka 10 ya Kibaki, Kibaki, mĩaka 10 ya Uhuru nĩrĩo twagĩa na infrastructure tũtarĩ twona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Na to gũkũ kĩrĩma-inĩ, wathiĩ Gĩthumo for the first time niĩ njĩrĩga Gĩthumo ngĩmaka, na niĩ ndĩramaka mũno nginya nĩ andũ a mwena ũcio, na ndikwenda kũgweta marĩtwa, mĩario ĩrĩa mararia ya kũmenereria mũgĩkũyũ. Ngarigwo atĩrĩrĩ, Uhuru agĩthiĩ gwaka Lake Victoria port ĩyo yao rĩ, agĩaka highway thĩinĩ wa Gĩthumo, tondũ ũngĩthiĩ Gĩthumo gũtirĩ ngari ihĩtũkanaga, ngari ĩrĩ mwena ũrĩa ĩ mwena ũyũ. Ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kakamega, kũrĩ highways ona ikĩrĩte nginya Thĩka, wagĩra rĩrĩa mũgĩkũyũ ararĩ gĩtĩ. Gĩtĩ-inĩ. Na ndĩna mwĩhoko atĩ thuna ici citũ a Ndĩndĩ Nyoro, a Irũngũ Kang'ata na arĩa angĩ, nĩguo mwĩhoko wa bũrũri ũrĩkũ? Wa bũrũri ũyũ. Na thengio. Ndĩrerwo rĩu tũinũke. Ndũkwenda Ta mere, ta mere, ta ndirikanie mere. andũ a Kĩru. Mere. Andũ a Kĩru nĩ wega njuge mwario wakwa ũrĩa ndarĩ naguo wĩgiĩ gũtaha maĩ na mĩtũngi ndirĩ ndacenjia, na rĩrĩa tũgacenjia watho ũcio Maina nĩ ngakwĩra atĩ mũndũ wothe no nginya anyue maĩ make ma kũnyua ma mũberethi. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra maĩ Ngai ateithia mweri wa ĩtano, na nĩ njĩkĩraga clause ĩyo ya Ngai ateithia. Matũra ma Warũgara kũrĩa Kĩa wa Njũmbĩ, pati imwe cia Kagio-inĩ, tũkinyie maĩ mau mo Mothe. mothe. Na wa kerĩ nĩ ngũkorwo ngĩaka matiki. Nĩ ũĩ twĩ hĩndĩ ya mbura, harĩa andũ marĩ harĩa Warũgara manjĩrire nĩo mokaga kwanyu. Andũ a Gaturi nĩo mokaga gwitũ. Andũ a Hembe, harĩ rũĩ rwĩtagwo rwa Hembe, andũ a Gatikũ magĩthiĩ, andũ a Rũrũ magĩthiĩ Gatikũ. Harĩ andũ marĩ harĩa Mwangathia magĩũka kũndũ gwĩtagwo Gatitũ, na itikirĩ harĩa handũ hetagwo Kĩa Mwĩthigũri, andũ makĩthiĩ kĩrĩa-inĩ, itikirĩ omorirwo nĩ ngari. Ngai ateithie nĩ tũgũkorwo tũkĩmathondekera. Thank you. Nĩ wega mũno. Briefly, Niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ andũ akwa ĩritwo itua rĩa Ngai Mũrũnya, no ndĩmwĩrire atĩ ndĩramũhakikicĩra atĩ thutha wa tũgĩkinya 2027 Ngai Mũrũnya ũrĩa ũtarĩ na plot ndakona kũu, ndakahota kwĩgũrĩra, tondũ value ĩrĩa ĩrathiĩ haicĩte kũndũ kũu igũrũ mũno. Already nĩ monete thutha wa kũnyitanĩra na mũmbunge ũrĩa wĩkuo na thirikari ĩrĩa ya kaunti na arĩa angĩ, twĩna barabara ithatũ cia rami itarĩ tũtaraĩ nĩ iguoka, na thutha wa kwaria na mũmbunge tũraigua tũkĩiguanĩra na tũkiuga tũtikũrũa haro ciaumĩra tũtirũaga. Nĩ twekĩrĩirwo bara ya St Mary's rami, kwĩna bara ya Church Road ĩrĩa ĩna rami, Kware ĩna rami thĩiniĩ, Kware yacenjirie o rĩmwe rĩu nĩ estate. Nĩ tweteire barabara ingĩ igĩrĩ before 2027 cikorwo ciĩna rami, na as we are talking nĩ tũrekĩra kabro barabara ya Gataka ya Catholic Church, ya gũthiĩ Catholic Church a itũra rĩu nĩgetha gũcenjie, na ndĩna mbamba 2027 twĩna bara ta 10 ta kĩndũ barabara ta 8 ũguo itakathondekwo rĩngĩ thutha wa 2027 nginya mĩrĩa, tondũ tũgwĩkĩra kabro bara nyingĩ. Asante. Thank you. Ngatho cia mwanya. Reke tũthiĩ kwĩ DJ Bafike. Thengio mũhecimiwa, thengio mũheci, tondũ mahinda macio mahinda mathira completely, na nĩgetha tũthiĩ he DJ Bafike na nonsense nĩ tondũ wa kwĩbarita. Na no wega kũririkania atĩ nonsense marũ wang'ethe nĩegũkũnengereria mbeca gwĩtũkĩra star 283 hash, star 283 hash gatagatĩ ka ciringi 70 na 1000, box nĩ ithathatũ, cagũra ĩmwe na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra mbeca ingĩ kinya 500,000 nĩ kũhĩtũkĩra star 283 star 283 hash gatagatĩ ka 70 na 1000. Tũkinyie hau tũthiĩ he DJ Buffy K na nĩgetha tũrũthe na keno nĩoerere mwaro. Ngai njega, mũcoke matũra-inĩ wega. Thank you. Kameme TV. Kameme TV. Let's go.